Kwa ihinda rĩa mĩeri mĩnini mĩhĩtũku thogora wa mũtu, cukari, iria na indo ingĩ cia bata mũtũrĩre-inĩ ũkoretwo ũkĩongerereka makĩria na gũcũngĩrĩria kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre. Hĩndĩ ya gũkindĩrwo gwake ta mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩoririe mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia bajeti ya njoherera wona yacokereria kuma rũtha nĩguo kũmũrĩka ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mwaria wa thirikari Eric Kĩraithe ũmũthĩ. Ningĩ Kĩraithe nĩanĩrĩire gũkinya kwa mbembe mũigana wa tani 60 kuma bũrũri wa Mexico, ũndũ ũrĩa gũkorwo arĩ rita rĩa mbere rĩa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩgũra mbembe kuma nja ya Africa. We expect a substantial reduction of maize meal and sugar to be realized from the shop floor, that is from the retail outlets. Hamwe na indo ingĩ iria Kenya gũkorwo ĩkĩgũra kuma nja ya bũrũri na cukari, na ũrĩa gũkorwo ĩkĩgũra kuma mabũrũri ma Sudan na Egypt nĩguo kũnyihia ũkĩa na ũnyihu waguo matuka-inĩ. Na arĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na ũkĩa ta ũyũ matukũ-inĩ twerekeire, rĩu thirikari nĩyũrĩtie arĩmi kwaga kũhithagia mbembe ciao na gweterera gũciendia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũkĩa. Oho ningĩ, Kĩraithe nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩkũgacĩrithia tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ ya Galana Kulalu. The government is very satisfied with what has been achieved in the last 4 years, and having achieved well over 100,000 metric tons. If we move on at that rate, we can be very, very sure that within the next 5 years, that project will move on. All factors, every criticism notwithstanding. Kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre gũkoretwo arĩ kĩgeri kĩnene makĩria kũrĩ thirikari ya Jubilee rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, ũndũ ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩhũthĩra gũkũmithia thirikari hĩndĩ ya kambĩini ciao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.